Uthunduri ni umwe wa maundu maria manatuma andu aingi gwikora ikiro-ini matangĩeciririe no makinye muturire-ini na makiria riria mundu athundura kindu gitari giathundurwo ni mundu ungi. Njenga ni umwe wa mbeũ njithi aria mekinyitie kigomano-ini kia utamburukia wa mahinya mwena wa Eldoret kuria aratutariria ciĩgiĩ uthunduri wake wa speed governor ya bikibiki, akiuga itanya riake riari kugiririria mitino iria yumanaga na utwarithia mũũru wa bikibiki na speed governor ĩno no ĩrahuthika ta tracker. Njenga ni aratutariria ati kumana na mutino eyoneirie ukihanika mwaka wa 2014 mwena wa Embu uria wakuruhanitie mundu wa bikibiki akuite nguku cia guthi kwendia hamwe na rori niguo watumire ecirie korwo mundu ucio bikibiki yake yari na githimi gia thibindi ndangiakuire, na haha niho riciria ria uthunduri uyu riambiriirie. Twarindara cia iguru hatiari handu ha kuririra. So the only option wari either ndereba guthie rori kana kiringe mundu wa nduthi, na niamuringire na okira akimukanyanga. It was so grisly tondu tutiamenya nginya part cia mundu na cia nguku. Ngianjia kuria na ku research niki gutari governor cia kibikibi nirio ndaikarire uguo ngiguraga kibikibi gakuru nikio hote ku understand wiring ya kibikibi ihiana atia, and with that over 8 years ni hotete guka na guthondeka product ino from scratch na nithiete mbere gathie KEBS ngaheo marwa ma certification. Njenga aratutariria ati speed governor ino githimi kiayo gikagirwo ni mutwarithia wa bikibiki na track area inyitithanitio hamwe na bikibiki ino ni iteithagia bikibiki kwaga kuiywo na oho ingiiywo bikibiki ndingiuma hari eri. Ungienda nduthi yaku ithiage at 70 km/h na hena mundu ungi urenda ciake ithiage 80 na hena ungi wendaga cithiage 60. As long as nego installed gadget ino ri, it is over the air. It is me to send, ni ndira to command through my phone or through my laptop as an administrator to that motorbike. Mundu ucio wa nduthi ri angimikira ni ndagwikirira na mundu uri ohete nduthi yaku uge yacha ni ngwenda kuruta waruta nyamu ino kibikibi yaku ndingihota kuruta wira. Track eno no iteithagia mwene bikibiki kumenya kuria bikibiki yake ri angikorwo ni wira ndikanite na oho ingiiywo ni ekuhota kumihoria na thimu yake. I have a platform that I've created. Urona nduthi yaku nginya uria irathie, speed iria irathie na direction igagucoria wathi playback ni irathie gakuonia kuria guothe mundu ucio ahitukiire, mathaa maria umaho, speed iria aguthiaga na mathaa maria rurumithie nduthi na maria horithie nduthi. Na wewe mwene nduthi ni ukuhota na nduthi yaku ingiiyo ri tuge uma handu mukawa kana uma mucii uigwe nduthi yaku ni athie no hote within with a split of a second by touch of a button ukahoria nduthi yaku. Na kumana na ikuũ nyingĩ iria ciumanaga no twarithia mũũru wa bikibiki na gutiga family nyingĩ ikigirika, Njenga ari na ihoya riri kuri atwarithia bikibiki. As much as twendete gutwarithia nduthi, let us do it in a safe environment. Let us do it at the capacity area tumenyagete oho-ini ni ukuhota kuinuka mucii kwi mutumia waku kana kuri your mom kuri aciari yaku tondu andu aingi most of these parents they are not depending on us tuli age area ni ithuĩ riu turarora aciari itu. Njenga ni oritie kugia na mitaratara ya uria mathina maria marigicĩirie sekta ino ya wonjoria wa bikibiki mangihitanwo namo, akiuga ari na kioneki gia gutamburuka nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ ma Afrika. Tuma haha tuguthie mabũrũri mangĩ tuhote nginya kuma educate kumuonia ũũ nĩguo tureka. So I want to hold my bodaboda community tucenjie ritwa tondu andu aingi bodaboda ni ega. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.